Makiria ma mbeũ njĩthĩ 50 ni mokĩrĩire na njĩra nene gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Meru Peter Munya. Mũingĩ ũcio ni umenereirie Munya makiuga ndarĩ na ũigĩrĩrĩku wĩra-inĩ wake na kuona hatirĩ ũthii wa na mbere areheire mũingĩ wa kaunti ĩyo ya Meru. Matongoretio ni mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ Marvin Kimathi ni maugĩte ni manyitĩte mbaru seneta wa kaunti ĩyo Kiraitu Murungi gũthurwo eta gavana wa kaunti ĩyo kuona niwe kĩhonia kĩa mathĩna mao. Refused to be used as tissue papers, refused to be used to advance the political ambitions of few individuals, and we have come here today to make a statement that enough is enough. Ni mongereire kuga Munya ndarũmbũyagia mabataro ma mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũhũgũkĩra njohi na kũmahũthĩra gũtuthũra ngũĩ. Sisi vijana wa Meru, we've been turned into drunk goons ambao kile mtu anaona anaweza tupa ni t-shirt, pombe na shilingi 100. Baada ya kutokuwa na maendeleo miaka hii yote, mtu anakuja anatuma kijana aje afunge barabara ati Kiraitu Murungi asipite. Sisi tumesema hiyo ishindwe. Oho ni mongereire kuga ni mekuhurira ndebe Kiraitu Murungi nginyagia kaiyũkio hotani wa gũkorwo gavana wa kaunti ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.